Kũringana na riboti ya ũtari wa andũ na nyũmba ya mwaka wa 2019, kaunti ya Kiambu ĩrĩ na makĩria ma andũ mirioni 2.7, namba ĩrĩa nĩ nene gũkĩra kaunti cia Nyĩrĩ, Laikipia, Embu na Kĩrĩnyaga inyitanĩte. Nĩ kumana na namba ĩno na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, ambunge a Kiambu marenda Kiambu ĩtwo gĩcigo mwanya na kwambia gũthukĩrwo mbeca makĩria nĩguo kũhingia mabataro kĩhĩri ũthii wa na mbere. Kũringana na mbunge ya Kiambu ĩkuhĩrĩirie taũni ya Nairobi, ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 12 na iria nyandandũku makĩria, mathĩna ma wagi wa tabarĩra cia bata magĩthiĩ na mbere na gũcokia kaunti ĩno na thutha. Gũtirĩ hĩndĩ William Ruto na thirikari yake mangĩkorwo makĩnyitithania Kiambu County, Kiambu Region na Mount Kenya Region ĩrĩa ĩtakoragwo na kura. Gũkũ nĩkuo president athurirwo na kura nyingĩ, kura 600,000. Kũrĩa kũngĩ athuragwo na kura nini, na nĩ twenda tweheranĩrio na gũtaranagĩrio na maendeleo na Mount Kenya Region. Twenda andũ a Mount Kenya Region meikarie tondũ nĩ makuhĩrĩirie kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Andũ a gũkũ gwitũ tũtikĩonaga kĩrĩma kĩu na tũtirĩ twahaica, na twathiĩ kũhaica nĩ kũrĩhio tũrĩhagio. Ũguo tũrenda kuga atĩ thirikari ĩkue Kiambu Region ĩta region, maendeleo tũreherwo maitũ, president atige gũthiĩ Murang'a akauga Mount Kenya agataranĩria na Kiambu. Hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ wa Karatu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, ambunge Jiji Kagombe, Gĩthua wa Macukuru, Anne wa Mũratha, Elijah Njoroge Kũrũria na Alice Ng'ang'a maugĩte nĩ ihinda rĩa Wanjikũ kũrutĩrwo wĩra, makĩoneka gũkĩrĩa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhenia mũingĩ. Mahinyĩrĩirio na icigo ingĩ ciarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri, Kiambu ĩgũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru ndagĩtarĩ William Ruto, ũrĩa maugĩte nĩwe wĩna anja ciothe cia mathĩna ma gũkũ. Ruiru ĩiki nĩ ĩrũgamĩrĩire kaunti imwe ciĩ hamwe inyitithanĩtio ithano. Ruiru ĩika. Tũngĩcoka tũrore Gatũndũ ta ĩno, onayo no yume kaunti ingĩ cirĩ igĩrĩ. Koguo nĩ tũrabatara kũrorwo na ũingĩ ũrĩa wĩkuo nĩgetha akorwo nĩ maũndũ resources iria iratua kũgaywo andũ makahotaga gũkinyĩrwo nĩ maũndũ marĩa mamagĩrĩire, na nĩkĩo tũtiraga tũkiuga ũhoro wa formula. Kiambu o ũguo ĩna andũ aingĩ noguo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ mbeca nyingĩ. Ũmenye tũkorwo tũkiuga mbeca ibuate andũ. The people who say that money follows function, ithuĩ tugaga mbeca ibuate andũ tondũ andũ nĩo bũrũri na andũ ti mũgũnda. Thirikari nĩ ya broad base, nĩ mũtharano wa kũrĩa taũni, indo nĩ gũtharana tũratharana tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũinũkia indo kwao. Wona Kagombe ona barabara handũ ĩrathondekwo akagutha aroretie kwao. Wona Kagombe ona kĩndũ gĩothe kĩngĩtwara ũthii wa na mbere wa gũkũ gwitũ akagutha aroretie na kwao. Ũngĩambĩrĩria siasa harĩa cigũkorwo cigĩtharanĩrwo keki ya thirikari, mũndũ ndarĩkoragwo eho. Nĩ kuonania ndagĩka ĩno niĩ ona ndingĩenda kũigua siasa, ingĩenda gũkorwo njikarĩte harĩa keki ĩragaĩrwo nĩgetha ngae na thare ndwarĩte ndwarĩire andũ a gwitũ. Gũkĩrĩ ũguo, morĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru na kwĩhocia thirikari-inĩ nĩguo magunĩke na ũthii wa na mbere. PTC Teti aya maugĩte matikũregera ikinya mĩto-inĩ ya gũtetera thirikari, makiuga no thirikari-inĩ mũingĩ wa kĩrĩma ũngĩgunĩkĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.